Araciarwo tha ici murevi no ni nyina unyuite ndirenda andu manyite ni nyina we wohete nda ni uranyua njohi yo irakira placenta barrier ikaigira uterus igakora mwana koguo mwana ucio hakiri developmental yake ya uterus ni igatuika very affected ni njohi na chemical ona nginya thigara ni gukira ona nginya bangi ni ikiraga na atumia aria marathie prenatal clinic ni meragwo ndakanywe njohi gwiciria ni meragwo no amenya he andu matatikaga maundu ma serious na ni ndona Nancy Kamweru haha akinjira akanjira atiriri athomithanagia na kuria cukuru-ini akanjira we anakora mwana muiretu ohete nda ati nda niyo iretirie njohi ati roigire irenda njohi specific ati na muthia akagura muno 6 pack agatwara ati nda iretia ati dicitagia uria tene atumia makiuga ni ndirenda kurianga matumbi muno anga ni ndireciria ndiage tiri aga mahiga ati yo yake etagia njohi koguo ri agitwara njohi ri muthuri ni ati ureka mwana ucio uraciara ri mwana uyu agaciarwo na wathe munene muno atagirwo ni gukorwo naguo ni tondu ni wanyuire njohi no agatura uguo maisha make mothe ti undu uguthira Sheshe ni hakuhe nawe.